Mbunge wa aikari a Kiambu ũhoro wĩgiĩ ndereti ya kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua. Nĩ thank you mũno Gĩtonga, nĩ ndĩrakwamũkĩra. Rĩu mĩtambo nĩ yamba gũtiga gũtũrehera gathĩna, na ngũkoretwo ngĩgũcorera mbica ya ũrĩa gũkũ horo-inĩ ĩno ya gũkũ kaunti ya Kiambu kwa ihinda rĩrĩ ĩikarĩte. Nĩ atĩ andũ nĩ marokire kwa ũingĩ kuma rũcinĩ, na ũrĩa makorirwo makĩingĩra nĩ mekuonanagia maroka na kuma icigo 12 cia ũmbunge cia gũkũ kaunti ya Kiambu, kũrĩa gũkũ kaunti ya Kiambu gũkoragwo na aikia kura makĩria ma mirioni 1.8. Othe magĩũka mena mwĩrĩgĩrĩro atĩ muoni wao nĩ ũkũiguo na nĩ magakorwo makĩhũthĩka gũkorwo magĩtua matua mao woka nĩ mũthenya wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndereti ĩno ĩgacoka kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Ndĩrona wĩ haha, ta njĩra hihi kũhana atĩa, mũgũbangĩte atĩa? Niĩ njĩtagwo David Cogi wa Nyokabi, MCA wa gũkũ Ndumberi gũkũ Kiambu, na ithuĩ tũgũkĩte gũ participate thĩinĩ wa public participation ĩno tũnyitĩrĩire ũmwe witũ wa kĩrĩma, tũkiuga atĩ okorwo nĩ megũka moke matwĩre nĩ atĩa mũnini wa president ekĩte, nĩ kĩ kĩu ekĩte kĩũru atĩ gĩgĩkĩ gĩgũtuĩka atĩ nĩ mekũmũingata. Tũkanyitĩrĩra na kuga wega atĩ okorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ arathiĩ, ona Ruto ohe mĩrigo athiĩ. Koguo nĩ kuga tũraiga gũtirĩ handũ Rigathĩ wa Gachagua arathiĩ, tũmũnyitĩrĩire gũkũ ground na tũtiratiga, tũgũtigĩra nginya mũthenya wa kerĩ nĩ twarũrũngana tũthiĩ tũmũnyitĩrĩre nĩguo ndagatuĩke wa Sawa sawa, thank you mũno. Nĩ atĩ rũcinĩ nĩ kuma na ngahĩha kidogo, tondũ mũingĩ ũrĩa ũgũkaga gũkũ nĩ ũkugĩte atĩ nĩ marenda kwaga gũcaina fomu itiganĩte, na koguo mauga atĩrĩrĩ, matikũcaina fomu ĩngĩ, icio ingĩ itarĩ ho. Nĩ ũguo nĩguo ũrakĩigua, ũguo nĩguo maroka kwa ihinda rĩrĩ, mokĩte marũmanĩrĩire, mokĩte ma andũ. Aya, ũguo nĩguo kũragĩthiĩ, na reke tũigue rĩu mũgambo wa kanitha harĩ maũndũ maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkũnyanjia na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũkire, nĩ mũgambo ũrĩkũ ũrenda gũkorwo Ũyũ nĩ ũkĩiguo? Ndamũhe kandi niĩ, eh? Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Metropolitan Nifon Kĩgũndũ, primate wa African Orthodox Church of Kenya, na nĩ niĩ Metropolitan wa Akristiano a African Orthodox Church of Kenya. Njũkĩte haha tondũ ni kuma ndĩ kĩhĩĩ nĩ ndakoretwo ndĩ kungĩtwarĩra Mau Mau mbũri, na nyumĩte Kĩrĩnyaga, gĩcũgũ kĩrĩ mũgũ. Nĩ tũruti nĩ twa nĩ tuoĩ, nĩ njũĩ, ni nĩ njũĩ kũrĩa bũrũri umĩte. Ndĩ mũgeni, twarĩkia kũrũa, twanengerwo kĩrĩa twanengerirwo. Ndenda ũtũhe mawoni maku ma mũthenya wa ũmũthĩ, amba ũtige gũtũhe rũgano rũrĩa rũngĩ rũnene. Mawoni ma mũthenya wa ũmũthĩ, njũkĩte haha ndũgame gatagatĩ ga Kristiano na mbunge na Senate ũmũthĩ Kenya. Njũkĩte kũgirĩrĩria, tondũ Kenya yothe ĩna macoya, ĩna maragara, koguo no ĩgwatio mwaki na ĩhĩe. Rĩu njũkĩte kwĩra Ruto kĩndũ kĩmwe, atĩ arĩa mena kĩbĩrĩti gĩa kũhĩhia Kenya nĩ mbunge na Senate. Rĩu Kenya ĩngĩhĩa, mamenyerera, nĩ tũĩ marĩtwa mao na nĩ tũĩ kũrĩa maikaraga, tondũ mathurĩtwo nĩ mũingĩ ũyũ, nĩ tũkũmarũmĩrĩra. Rĩu Ruto athiĩ erwe na mũgambo mũnene. Ndakehithe kũu ĩhithĩte, arĩrie bũrũri tondũ nĩwe president wa Kenya ũrĩa tũĩ, tũtiũĩ ũngĩ, tũmũĩ ũguo. Koguo nĩarĩrie bũrũri. Mĩhang'o ya mũthenya ũmũthĩ ĩrathiĩ atĩa, ta twĩre? Mũthenya ũmũthĩ njĩtagwo Karisho kuma itũra rĩa Rari, na nĩ tũraigua twĩna kĩmako kĩnene mũno tondũ rĩrĩa twaikirie kura citũ 2022 tũtieciragia nĩ tũgakorwo haha tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na andũ nĩ maraigua marĩa maku mũno nĩ kuona Rigathĩ wa Gachagua ehĩtĩirwo na njĩra ĩmwe nene mũno nĩ andũ arĩa angĩ makĩria mbunge makĩenda kũmũhagũra gĩtĩ kĩrĩa twamũthurire. Ũririkane twaikirie kura ĩmwe gatagatĩ gake na president, na rĩrĩa tũkuona ambĩtwo mũtharaba-inĩ nĩ tũraigua ngoro citũ ciĩna ruo rũingĩ mũno, no nĩ ihoya rĩmwe tũrahota andũ a Kiambu. Ũririkane gĩcigo gĩkĩ twaheire Ruto kura nyingĩ mũno me hamwe na Rigathĩ wa Gachagua. Meciria macio meho ma kũhagũra mũnyinyi wake nĩ wega macenjie, nĩ tondũ Kenya yetereire mũgambo wake. No kwage kũiguĩka mũgambo wa mbunge, no kwage kũiguĩka mũgambo wa maseneti, ona igoti hihi no rĩkorwo rĩtekũigua mũgambo ũyũ, no nĩ tũrahoya mũgambo wake ũndũ-inĩ ũyũ tondũ we arĩ deputy president wa Kenya na nĩ aheirwo kanya ga gũtungatĩra bũrũri ũyũ nĩ former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, nake etĩkĩra gũtũthikĩrĩria nĩ tondũ ithuĩ tũregete na Rigathĩ wa Gachagua, tũmwendete ta Kenya yothe, na tũkauga ndekũhagũrwo, na maũndũ marĩa mothe mamũigĩrĩire nĩ igenyo, na ti wega gũkũigĩrĩra mũndũ igenyo na maũndũ marĩa matarĩ kũrĩa marĩ nĩgetha ũmũcaithie. Mĩhang'o ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ĩratwarithio na mbere atĩa? Ĩratwarithio na kĩnyume gĩa sheria nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tuonire tuokĩrire rũcinĩ tene gũthiĩ gũthura andũ erĩ, tũgĩthura President Ruto na deputy wake Rigathĩ wa Gachagua, na tũkĩte kuga angĩkorwo Rigiji nĩ egũthiĩ nĩ mathiĩ me hamwe kama makanga naenda ndereba iende nĩ Njũgũna wa Kanyua. Ta ndarĩria atĩrĩrĩ, public participation ya ũmũthĩ rĩ nĩ ĩratwarithio na mbere ũrĩa mũgwetereire? One thing, public participation ya ũmũthĩ ndĩnatwarithio wega tondũ twa realize thutha wa andũ kwĩrutĩra na gũcaina maratathi, tondũ andũ nĩ determined gũcaina maratathi Rigiji ndagathiĩ. Maratathi mau tũtinamenya ũrĩa macoka mathiĩ, twakora nĩ andũ aingĩ mũno megũcainĩte, no marĩa megũcainĩtwo matinathiĩ. Wendi wa andũ uma atĩrĩrĩ, wendi wa andũ uma angĩkorwo kwĩ maratathi megũcainwo kũhane tarĩ gĩthurano, maratathi mau mothe macokanĩrĩrio matarwo ma yes na ma no. No twacoka kũ realize tũrarutithio wĩra wa mbaka nĩ ambunge aitũ, andũ arĩa marehire maroya maratathi ma yes makĩhithaga, I mean ma no makĩhithaga. Koguo andũ maamua process ĩrĩa ĩratwarithio ti njega tondũ na maratathi mau matũreheire nĩ photocopy. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mbeca ici mararĩaga nĩguo mahagũre Gachagua rĩ, mararegete kũrehe maratathi original nĩkĩ? Na mambe matarĩrie andũ bata wa public participation na mathome clause by clause, andũ metĩkĩre kana Gachagua nĩ ekĩte kana ndekĩte. No ũrĩa twa realize nĩ ungumania wĩ gũkũ na andũ a Kiambu othe maiga nĩ marega na Rigiji. Mĩhang'o ĩno yathira kana nĩkĩ tondũ ndĩramuona nja? Andũ nĩ maiga matigũcaina tondũ maratathi marĩa megũkĩte nĩ maratathi fake, na andũ nĩ marũgamĩte na Gachagua mwena-inĩ wa Kiambu, na nĩ tũrahoya president ũndũ ũmwe. Okire tũkĩmũthikĩrĩria, agĩũka makanitha-inĩ maitũ agĩturia maru tũkĩmũhoera. Rĩrĩa we ahinyĩrĩirio deputy president nĩ twarũgamire nake, oimĩre atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũũ Gachagua ekĩte? Tondũ niĩ ta rĩu ndĩ mwena-inĩ wa, ndarĩ wa kĩama-inĩ kĩu. Atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũũ Gachagua ekĩte? Na nĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ rĩtangĩikara thĩ rĩarĩrĩrio nĩ ũndũ wa bũrũri? Na twĩna bata mũno na bũrũri witũ. Rĩrĩ ti ihinda ithuĩ tũrenda kũmenya kana wĩra nĩ ũrarutĩka, barabara citũ irĩke, uchumi nĩguo ĩthũkire, ithuĩ tũrenda thayũ. President erwo tũrenda thayũ. Aya, ũguo nĩguo mĩhang'o ĩratwarithio na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ atĩ kũrĩ na ngarari ya fomu ĩrĩa ĩragĩrĩrwo nĩ kũiyũrio. Fomu iria imwe ikuo, imwe nĩ cia photocopy, irutĩtwo photocopy kana ikahũrwo copy, na iria ingĩ nacio iratuĩka ina rangi, na koguo gũkarigwo nĩ ĩrĩkũ ĩkũhũthĩka nĩ ĩrĩkũ ĩtekũhũthĩka. Kũrĩ ona mũhuhu wa atĩ kwahoteka kũrĩ na fomu ingĩ icainĩirwo kũndũ kũngĩ na iracarĩrio njĩra ya ũrĩa ikũingĩra thĩinĩ